Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩhana wonjoria na ũthundũri. Nduka ya iratũ njerũ na ngũrũ, ĩno nĩ biacara. Tarora ũrĩa kĩratũ gĩthondekagwo nginya gĩkaingĩrana namba yaku. Gũkũ nĩ mwena wa Limuru, nduka-inĩ ya Joseph Muigai Mwaũra. Ũyũ akoragwo na wathe wa magũrũ. Tamba ũmuone mũthiĩre wake nja wa nduka yake. Ena rũgano rwa mwanya mũno tabarĩra-inĩ ĩno gwĩkĩra ũira wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Joseph Muigai Mwaũra na ndumaga iratũ, na rĩu Mr. Kibe okĩte kuona ũrĩa njĩkaga na ndĩmuonie wathe ti kwĩremwo, na nyonie mũndũ wĩna hau nja ndĩmuonie atĩ mũndũ ona ena wathe harĩ ũndũ angĩka no mũteithie. No rĩu wathe wakwa rĩ nĩ kũgũrũ, ndarwarĩte polio. Niĩ ngũrĩte hana ũguo, ndamenyeire ndĩ kirasi ta class 2 ũguo, tondũ by the way ndathiaga na mũtĩ. Ndiĩ kana no happen gũcemania na mũndũ wĩna kĩmũtĩ ũraciuha na kĩmũtĩ ũguo na kũgũrũ kũmwe gũkuhĩ. Niĩ ndathiaga ũguo. No rĩu ndathiĩ my father arutaga wĩra Nairobi. Yacokire mũthuri ũmwe agĩcera gwitũ mũciĩ, akĩmwĩra mwana ũyũ no ahone, na rĩu mwana ũyũ nĩ atwarwo thibitarĩ. Rĩu akĩndwarire kĩndũ kwarĩ 84, nĩ 84 nĩguo akĩndwarire Nairobi. Ngĩgĩkĩrwo plaster kũgũrũ na kĩguo gwekĩrwo kũgũrũ gũgĩkuha. Rĩu na ngĩiga kĩmũtĩ kĩrĩa ndacuha na kĩothe. Ndaira iroruha gũkũ moko tondũ nĩ ũndũ wa gũcuha na mũtĩ, na by that time hatirĩ ũndũ ingĩekire. Aranjĩra ndonire gĩthomo kĩega na hau nĩho atuire itua rĩa kwĩhang'ia. Rĩu ihinda rĩrĩa ndakũraga nĩ ndonire hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gwĩka, tondũ na gĩthomo ndiathomithirio na njĩra njega nĩ mũthe kũringana na situation yakwa ũrĩa ndahanaga. Rĩu ngĩona kaba ndĩteithie na njĩra ya gũtuma iratũ. Wathe wa tene rĩ warĩ mũritũ mũno, tondũ rĩu mwana wa thikũ ici rĩ nĩ ahotaga aciari a thikũ ici metha, na rĩu nĩ mathomithagia ciana mũndũ ona ena wathe. Ithuĩ tũtiathomithirio Kibe. Ithuĩ niĩ ona ndarĩkia harĩa ndarĩkĩirie class 8 nderirwo ndigũthoma rĩngĩ. Mbeca iria ingĩatwarirwo secondary ndagũrirwo ng'ombe. Rĩu ngĩcoka ngĩona ũndũ ũcio ndũrandeithia, nĩguo ndokire na gũkũ Limuru ngĩũka gwetha ũtũũro. Thabarĩ ya kũingĩra Limuru na gũtuma iratũ yambĩrĩirie ha? Rĩu ndoka ndĩ ndandĩkirwo nĩ mũndũ akĩnyandĩka o gũkũ Limuru ĩno, akĩnyandĩka wĩra wa gũtuma iratũ. Rĩu ndatuma ũrĩa ndatumire rĩ, by the way ndatumire professional, gũtirĩ mũndũ ũngĩ watumĩte gwĩkĩra iraka ũguo. Ndatumĩte na ndatumire na njĩra njega, ũndũ mũndũ mona ũrĩa ndatuma rĩu magĩka atĩa, makĩnyandĩka wĩra. Rĩu anyandĩka ngĩikara hau mwaka na mĩeri 5 ũguo. Ngĩcoka rĩu ngĩkiuma hau ngĩũka haha. Rĩu haha nĩho ndambĩrĩirie. Rĩu ngĩthiĩ ndandĩkwo hangĩ, rĩu tiga haha niĩ ndandĩkwo wĩra ũngĩ nĩ mũndũ ndoire ũguo ndutaga wĩra wakwa. Rĩu rĩ nĩ ndonire mũndũ agĩtĩa wĩra o wothe ũrĩa ũhana rĩ, mũndũ angĩũtĩa no mũteithie. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ nginya mũtumia, ngĩũka haha nyũmba ĩno ndiarĩ mũtumia, hikanĩirio haha kanyũmba gaka, na rĩu ndionaga challenge ĩnĩ, tondũ rĩu niĩ ona Mr. Kibe nĩ ndathurĩte ũndũ wa kũhoya mũno biũ, na ngĩra Ngai andeithie kaba thiĩ heanage gũkĩra heo. Arũmĩtie wĩra wake biũ, nĩkĩo ateithĩkĩire haha ona ena wathe. Thiaga ngagũra ngothi, ndagũra ngothi rĩ ngoka ngatinangia ngatuma na macini ĩno. He hĩndĩ ndĩrakorwo na bundi haha, mabundi merĩ, rĩu ngamanengera magathondeka. Rĩu mathondeka rĩu nani ngacuia haha ingĩ igathiĩ rĩu ũguo. No rĩu ona repair no ngĩkagĩra andũ, tondũ ona namba nene nĩ arĩa monaga ngĩka repair magakĩrehe.
makanjira na kiratu ta giki no nyende riu angikora njugite kiratu ta giki haha ri ni eguka kanjira kiratu kiu no nyende andu ni tutianite muno na makanyenda ningi na ni riu ndatu kuruta wira ri nduta professionally ne no ndume no njike repair undu mundu ngiatangi ate fundi ungi wina hau ona uthiite thukuru atekũhota gwĩka atĩa atekũhota gũkĩruta ona rĩngĩ ũkaga gũcokera rĩngĩ wĩra mũrute nĩ andũ angĩ mũndũ ũkaigua mũndũ anjĩra gĩkĩ ndatumirwo ũru ngagĩũka gagĩcokera. Joseph ona ena wathe nja ya wĩra ũyũ wake nĩ akũrĩkanĩte ndĩna kũu nja rĩ andũ mationaga disability kibe wa mbere nyina nĩ ngoragwo ndĩ mũthuri wa kĩama nĩ ndutĩte mbũri na no thiaga ciama-inĩ no gũtirĩ ndũkaigua mũndũ akiuga atĩ watho wakwa nduonekaga. Kĩo gĩake ũrĩa ingiuga niĩ ngiuga nĩ gũka rũcinĩ ngoraga hingũrĩte na nĩ ũgũkora mũndũ wĩna hinya gũkĩra nĩ thĩna ũgakora mũndũ ũcio akorwo akĩmenya ndokĩra tene noguo nguona customer na hote gũtumĩra andũ aingĩ iratũ andũ aingĩ nĩ mokaga makanjũria kũrĩa mangĩambĩrwo iratũ cia thukuru andũ othe ndĩmaribaga he mũthuri ũyũ tondũ nĩ njũĩ nĩ akoragwo na indo iria ciothe ciambaga iratũ okorwo nĩ retha okorwo nĩ indo ciothe ona niĩ mwenyewe iratũ ciakwa cia thukuru nyambagĩrwo ro haha na nĩ mũndũ ũkoretwo anyitĩrĩire andũ aingĩ rĩrĩa marenda iratũ cia ihenya. Andũ mena wathe matibatiĩ kuona matingĩhota. Gĩteithio no wega no rĩu ona kaba ngoretwo ndĩrutanĩirie mũndũ agakĩndeithagia akĩonaga ũrĩa ndĩreka. Tabarĩra ĩno ya wathe ti kwĩremwo onayo nĩ mũhingũraga maitho. Ingĩũria mũndũ wĩna wathe nĩ atige gwĩka atĩ kibe nĩ atige gũkuo nĩ wathe wake we nĩ aũkue na nĩ ũkũhũtha tondũ rĩu korwo mũndũ ũcio wĩna wathe ndarona wathe ũcio rĩ angĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ angĩ kibe ta rĩu niĩ rĩ niĩ ndiwonaga kibe niĩ na ta rĩu ndaima haha rĩ no nĩ ngwĩkua na ngari yakwa no ngari ĩno ĩ haha nja nĩ yakwa no nĩ ngwĩkua nayo na rĩu ona harĩa harendwo hakinye no ngwĩkinyia rĩu nĩwona korwo ndarorire wathe wakwa hihi ingĩrĩ kũhoya ingĩrĩ handũ ngĩrahoya niĩ ndĩna ciana ng'ima ta rĩu he mũirĩtu wakwa mũhiku nĩwe nyina wa kana gaka kena cũcũ wao haha na ndĩna mwanake wĩ Nairobi ũrĩa ũngĩ thukuru haha Rari High School rĩu nĩwona na niĩ hatirĩ handũ hangĩ nyonaga ũteithio nyonaga wĩra-inĩ ũyũ rĩu ngaiga mũndũ nĩ atige kwĩmena na wathe wake rĩu nĩndĩronire hĩndĩ ũrekĩte wathe wa mũndũ ũtarona mũndũ ũraitagĩrĩria nginya kĩrĩa maĩ na ngĩona nginya ta arakama mũndũ ũcio ũrĩa ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩeha mũno tondũ nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ mũgima ena moko ena magũrũ nginya mũtwe nĩ mwega no ndangĩenda kawĩra ekũruta ekwenda gũikara akĩhoyaga. Kĩoneki gĩake gĩtambũrũkĩte mũno taigua agĩtarĩria. Niĩ ona no nyende ngorwo ndĩna handũ hanene handũ ndĩteithagia mũndũ andũ arĩa mena wathe ngamwĩra ũkanguonie gũtuma kĩratũ gũtuma mũcibi nĩthondekaga nginya mĩcibi nĩnjĩkaga o tũmaũndũ ũguo rĩu no ndeithie mũndũ wĩna wathe nehote. Nĩma atĩ ndĩna wathe ti kwĩremwo kibe tondũ korwo wathe nĩ kwĩremwo niĩ ndingĩrĩ haha ndĩ na no njũrie mũndũ wĩna hau nja ona agoka mũndũ wĩna kawathe agoka akanjĩrorera akona ũrĩa ndĩreka akamenya wathe ti kwĩremwo. Kwĩna andũ wonaga magĩkũhũthio kamenamena ũguo mũno nĩ aingĩ na ũkuaga ũndũ ũcio atĩa? Niĩ ndionaga tarĩ ũndũ ũrĩkũ ndionaga tarĩ ũndũ tondũ rĩu rĩ ona wahota gũthiĩ handũ ũguo ũigue werwo atĩrĩrĩ ũigue ona mũndũ ta rĩu he hĩndĩ njĩraga gũthiĩ Kiambu ndĩna ngari yakwa hau ndĩraga ndaimĩte Rũirũ ndagera ĩno ya Kiambu ngĩkora mũndũ rĩu rĩrĩa ndamakorire ũguo rĩ marĩ andũ atatũ na marĩ na personal rĩu ngĩigua merana atĩrĩrĩ ngĩigua merana ngari nĩ njihũre no rĩu o matiramenya atĩ niĩ ti lift ndĩrenda no kũmageithia ndamageithia ũguo ti lift ndĩrenda mũndũ ũcio ũkona nĩ agũkua na kaũndũ gatarĩ kega.
kure wira undu nio manguritie nginya haha nginyite nio manginyite haha Kibe tondu riu ni waigua ni hatiru ndungi njikana no iratu no riu ni uguo ni ngatho nyingi muno kuri andu acio na ngenyihia muno kuri o tondu korwo ndiri nao ona ti njuke ngatinda haha ndinendia kiratu ndinatuma riu ona to ngikue ngoro ngiremwo ni gukiruta wira customer ciakwa ri ni mundu wina mwana thukuru acio na ona yangi agwikira kashu uguo no makiguraga to uria ndire iratu ni mokaga makagura ndangagikena muno. Rugano rwa Joseph Mwaura kuma uria agire na wathe haria akinyitie muturira wake niwe mutumi njorua wa iratu guku Limuru ucio ni wira muiganu kuna ati wathe ti kwiremwo. Jetagwo Simon Kibe.